Praise God. Amen. Muregenyo athe. Jetagwo Naomi Jerry wa Kihige the sales kana commercials. Muregenyo athe. Jetagwo Waithira ngoragwo commercial. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Chege, turutaga na Muturi, ngoragwo mwena wa sales and marketing. Pole Muturi, twendagia matangatho, ũguo ngoragwo mwena wa commercial. Na Muturi nĩwe voice itũ, na tondũ nĩũheaga andũ kũũmĩrĩria, tuoka gũkũũmĩrĩria ta timu ya Royal Media. Muregenyo othe amarĩtwo njĩtagwo Kĩaria, ndeciria gũkĩte gĩikaro gĩkĩ njũke nyugũri maitũ na Muturi na bamĩrĩ yao, tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩmekwenda kũũmĩrĩrio, ndĩmere tũrĩ o hamwe na Ngai nĩekũmũteithia tũkorwo mwena wa mbeca. Mwathani aromũrathima, njĩtagwo Jane Waithĩra wa Yaki, niĩ ndĩ agent wa Inoro kũrĩa Gĩkũyũ, Muturi twambanĩrĩirie nake, toguo Gathoni wa Mũcongoiga niĩ nĩwe wanyandĩkire wĩra, koguo ndĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa wĩra wa Inoro, no niĩ nyendagia matangatho. Mwathani amũrathime. Abeberekia tene Zuluthio mũhũrĩre irũhi tene nĩ gũkũra. Mwathani arogocwo. Praise God. Niĩ njĩtagwo Zuluthio ngo, harĩa Gathoni wa Mũcomba atigĩire na timu ĩno, nĩ ndoereire itwarana nao mĩaka mĩingĩ, koguo ndoya nĩ akwa mũno. Muturi nĩ mũrata wakwa, amũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya on behalf of my family. Thank you. PM AM squared. Wabete mom. Muriega. Wega wakwa wambĩrĩirie Inoro. Ũguo Inoro niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona kũrĩa guothe ngoragwo ũmũthĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ Inoro FM. PM squared. Mũndũ wa Masa. Wow. Hi. God is good and all the time. God is good and all the time. Murogire thikiririe ground. Ni njokire. Mugitigirire horo wothe ndi mwahe umuthi na ndacokia ngatho muno. Ni inyuĩ gũka kuonia Muturi wa Mũirũ wendo wanyu hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ twaigua tũrĩ thĩ mũno kĩwĩtĩkia, ona rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ aitũ tũmagĩrĩrio nĩ Muturi. Ũmũthĩ nĩ tũkire kũmũmĩrĩria na family yanyu. Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ. Njĩtagwo Waithĩra Mwaithĩrania. Good morning. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri, kũrehagĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria Inoro FM na Inoro TV, na makĩria ya ũguo ndĩ producer, tũrutithanagia wĩra na Muturi kwa hakuhĩ mũno, na pole mũno Muturi hamwe na family yanyu. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhe kũũmĩrĩria. Ngai amũrathime mũno. Kristo ende Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩ mũtangathi. Nĩ kwenda ndona aini, ndona ta ndĩ ũmwe wao. Niĩ gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie njane itũ na mũnene na mũndũ ũgwĩtwo Muturi, tondũ nĩkĩo twĩ haha. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Andũ aingĩ nĩ mwĩ gũkũ, koguo ndingĩcamba ndaiga ndĩ wanyu. Andũ aingĩ nĩ ũguo kaũndũ kanini. Mũrĩega? Thank you very much. Ndanjĩrĩria gũtangatha mũbira haha twĩna Muturi haha kĩharo gĩkĩ gĩa Ikino, na mũtungatĩri thomagĩra kanitha wa Catholic wĩ haha, ũyũ wa Holy Rosary Catholic Mission. Niĩ ndina kĩndũ kĩngĩ ngũongerera handũ-inĩ ha tabarĩra itũ ĩrĩa ndehaga ya Inoro rũcinĩ, na handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe. Nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ya Kamau wa Kang'ethe? Nĩ akũnjĩrĩte ndekũhota gũka tondũ ũmũthĩ agĩtinda wĩra. Nĩ mũthenya mũthenya gũtinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ. Anjĩra ndehere Muturi pole citu. Muturi pole sana as my brother, na kwĩna we na family yaku twakwĩra pole na Ngai wa moya kũũmĩrĩria. Nĩ njũĩ mathaa ti mega, tũtingĩhota kuuga maũndũ maingĩ. Wangarĩ thengiũ mũno nĩ kanya gaka. Thank you. Muriega rĩngĩ. God is good and all the time.
Githio ko ni uranya nisalimie hivi tafadhali. Good mitambo-ini ya Inooro FM oro muthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 ngakurehera tabarĩra ya kũihũria njĩtagwo Njomo wa Nyathira. Ndikaga ndeika ndijugaga na kĩhiki njikarĩire mũno gĩthia ndũmbĩ. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũnene wa Yesu roka na nĩ ndehaga tabarĩra ya kũihũria tũrĩ na Njomo wa Nyathira kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi wa Inooro FM na Inooro TV thĩinĩ wa mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũrĩ na DJ Mark George na tũrĩ na producer witũ haha etagwo Alice. Ithe mũtirĩte mũgithi mũthikagĩra mũgithi nĩ mwĩroragĩra ithe mũtikĩũĩ mũturi wa mwĩrĩ nĩ best friend yakwa ũrai rũhĩndĩ rwa ũhoro ũcio. Ngai amũrathime na pole sana mũturi na Ngai amũmĩrĩrie. Thank you so much. Mũrĩega inyuothe andũ a gwitũ ikino mũrĩega Ngai mũtũconore na nĩ gwitũ ngeithĩkai wega mũrĩega. Aya niĩ gwitũ tũringagĩra harĩa tũgathiĩ nginya itũra rĩtagwo Kamondo no ndakinya kwa Inooro ngeita Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩkĩĩ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai no ngarĩ kuona thĩna gĩai na hinya. We ndũmoiga rĩtwa rĩaku kawĩtagwo atĩ? Niĩ njĩtagwo Koro ndarĩ kĩroto njuge atĩ na niĩ atĩ njamba njĩtagwo Njoĩ wa Macharia. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩega niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wanyandĩkire wĩra na wathomithirie wĩra na twamemerekagia nake nĩ Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba Ngai arokũrathima. Hĩndĩ ndaingĩrire kwa Inooro nĩ ndakorire mũturi na nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa athomeire kĩa mbere na nĩ ngũgĩthoma tondũ kĩarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Siraki 25 mũhari wa 2. Kiugo kĩu oigire atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno, nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikino njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ mũcwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ũngĩũkĩra rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko nginya thinacara cia kĩroko nĩ ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria wega na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. Na nĩnjũĩ nĩ mwendete Mwathani na nĩnjũĩ nĩ mwendete kũgoca Ngai. Mũturi wa Mũirũ nĩ mũrata wakwa na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na mũturi nĩ atĩ ndanogaga. Mũturi nĩ akũnoti nĩ weka ona kamahĩtia kanini na ndakũnoga gũgũ-correct kana gũkwĩra haha Wanjirũ hatinathiĩ wega, haha Wanjirũ nĩ ũkwagĩrĩire gwĩka ũũ. Na reke njuge mũturi nĩ mũrata mwega na nĩ mũrata mũndũ rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ mũturi nĩ agũka na akũnyitĩrĩre na thimũ ndanoga kũhũrĩra thimũ. Ngai akũrathime mũno mũturi, nĩ wĩra mwega. Na nyũmba yanyu tũgathiĩ na mbere na kũmũhoera, Ngai aumĩrĩrie ngoro cianyu, Ngai athiĩ na mbere na kũmwenda na kũmwĩka wega. Koguo tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko tugoce Ngai tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Barikiweni sana. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko ma kumagaria ithe wa ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Thengio nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega Ng'ang'a wa Njoroge na kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikino nĩ atĩ makiri ma andũ nĩ mayumĩrĩtie kũhe Mũturi wa Mũirũ pole thutha wa gũtigwo nĩ ithe mũciari, na harĩ arĩa othe meyumĩrĩtie mamũtarĩte na makamũhe kũũmĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo akiumĩrĩria arĩa angĩ. Agendi a mwĩhoko mũrĩega, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Makiri ma andũ magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona-inĩ rĩa kuugĩra ũhoro mũthuri ti Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia ngũthi wa Inoro FM Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa amemerekia a ceceni ĩyo mekinyĩte. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki Robert wa Maina ũrĩa onake wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Mũirũ wa Mũturi akĩhurũkio na mĩaka 97 nĩ rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrĩka na kwĩyeherania na mũtugo wa ũnyui wa njohi nĩguo gũkinyia mĩaka ta ĩrĩa Mũirũ wa Mũturi ararĩ nayo handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro FM kuma Ikino gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Meloni kana Gĩtaũ wa Mũtura na ngoragwo Inoro FM Digital. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu kwa Inoro kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega na nĩ ũganĩtwo mũno Ikino no wanjigwo na waithi mũno. Ndĩna mwanake wĩ haha thomithagia kĩrĩkanĩro. Mwanake ũrĩkũ? Nĩwe ta mwanake we ndũĩ ndona kwanja ũnjĩra wa PCA na andũ a kanitha yanyu na ndũnaumĩra nĩwe Njũgũna wa Iri mwathiaga kanitha yao PCA hĩndĩ ĩrĩa kwĩna iruga mũndũ ũtoĩ mũrĩega njoera guoko ũguo cokia na thutha high five. Thank you muno. Ni tucemanagia nawe kwambĩrĩria thaa 10 o nginya thaa 1. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Bwana asifiwe. Thank you muno mwena wa kĩgongona. Asante sana nĩ gũtũnyitagĩrĩra na mahoya. Thank you muno ndungata nĩwe ũtũnyitaga ũgeni. Andũ arĩa othe twandĩkĩtwo thutha ũyũ Mũturi nĩwe ũtũnyitaga ũgeni kwa Inoro. Na ndamuona nĩ ndirikanaga mũhunjia witũ kũringana na mahunjio make. Harĩa twahunjĩirio nĩ mũtungatĩri atwĩra kĩrĩa kĩgiragia tũrathimwo. Gĩtwĩra rora ũcio mũrigainie mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio. Niĩ ngĩthiĩ kũrora rĩtwa rigainie na baba. Mũhunjia akĩona ndinamwĩra akiuga mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio. Ngĩthiĩ kwĩra baba akĩnjĩra geria kĩhĩ. Njĩta kĩrimũ gwathĩkĩra mũhunjia kana baba. Thank you. Naguo mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa Mwĩgarĩko Live rĩu niĩ kwaria ma Tata Sadia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Andũ a Ikino Mwathani arogocwo. Arĩa maumĩte kũndũ gũtiganĩte Mwathani arogocwo. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Thank you. Thank you referee. Thank you muno. Na wakang'ara ukahaha wakang'ara ukihaha nao arĩa metaga mashabiki sugu a Inoro marũgame harĩa marĩ marũgamĩrĩrwo nĩ patron. Ithuĩ no tũikare thĩ. Mashabiki arĩa mokire ta Casten Kumojoro Kamau Casten nĩ mũrata wa Mũturi. Thengiũ mũno. Mashabiki marũgamĩrĩrwo nĩ patron o kũheana ndũmĩrĩri ya macaka ya peke yake. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Semeni haleluya. Semeni haleluya tena. Basi mũtungatĩri niĩ njĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara no niĩ ndĩ mũbatithie Ghetto James. Kanitha wakwa nĩ wa Salvation Army Chesra huko na ndĩ member number 817. Nungamĩte hapa ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya yothe na diaspora. Na no ni chairman wa Jubilee Kĩrĩnyaga mũtungatĩri wanyona hapa. Na niĩ ndoka kũretera mbirambi ciakwa kwĩ family ya Mũturi. Mũturi nĩ mũrata wakwa. Ona nyina nyona anjuria mũcere wakwa ũkũ. Mũndũ koria mũcere ndĩ naguo
ona ngukubio riu andu makionaga tondu gwitu tukuragia mucere wa biso na nikio tugaga tuthie gwitu mwea turiage mucere kwau ni mutungatiri ndi wega mutungatiri ndi wega teraretera mucere no ningamenya uria ugukinya na njuge muturi tiga kumaka na inyue bururi tigai kumaka ona tungatiri tigai kumaka maboya mekuo na muturi atuboyagira na tukuga bururi wagire mbura yure tubone ciana citu itikanywe bangi na itikanywe njobi mutungatiri boya yoguo na itikorago oguo tu tondu inyue no inyue mwagira mugokira tene riu murakoma tene ngai amuteithie Begi muno ndeterete mucere tina mutiriuka mucere ukuragia naku uka riu wamukire remutere mutwarire ucoke mucere utiri agote kindu waigwa Dagitari Kinovia Jenga umunenge na Dr. Irongo umunenge girisi idano Kinovia Jenga Dr. Irongo ari mucere ni muru ni ndeka urugari ndeka wega na weke ciaku cia gutumika ndukarekira wega mundu mutungatiri ndonde rioka guku ria rioka tutikari ciaca tutiaragie mundu mutungatiri no tumenye tumasiaca bururi uyu ni wa ciaca no tikathuke mukionaga. Thank you, Dr. Jenga and Dr. Irongo. Dr. Kamau Lanet, kindly, then Fred Afune. Netura shokia gatho mutungatiri turathi tunyihite twabikite no kuingiha tuingihire na tugakaba tuingihe wengi daktari mwathani agocwo ndagitari wanyu wa magego ni uyu Dr. Irongo Asha Dento mutura wa mwiru na itu na family yothe receive my condolences poleni sana. Tumukumia Yesu Kristo, tumukumia Yesu Kristo. Hamari twajetagwo ndagitari Kinovia wa Jenga kuma Rwaka St Peter and Ann Medical Center. Muthuri uyu arari murwaru wakwa na baria mwiru ni murutete wira ni mugeretie ni mwikiti uria baba ingimwikira ingikira mundu witu na tumwire poreni sana Bwana asifiwe tena. Kama nitobakwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet na mũturi nĩ mũrata wakwa mũno no niĩ ndiraga na ũhoro wa mahiũ. Asante. Thengiũ mũno tũgũkinyia hau nĩgetha tũcoke twĩte director witũ Fred Afune no ĩndĩ na niĩ tũrũgamĩte haha na mũnene wakwa njĩtagwo Benjamin Wangari na family ĩno ya mũturi ndĩ mũrata wao rĩrĩa ndaingĩrire Inoro tuoyo nĩ gathoni wa Mũcomba rĩrĩa mũkuona gathoni wa Mũcomba akĩaria handũ he Inoro ona thengia nĩ mĩaka mĩingĩ thutha ũcio nĩ tũnyihaga nĩwe watũheire mweke ũcio na nĩ tũkũhoyagĩra gathoni. Thengiũ mũno mũturi na maitũ na nyũmba yanyu Ngai nĩ ekũmũmĩrĩria na maitũ nĩ wangenia mũno nĩ karũgano makĩria atĩ wahũrirwo nĩ gũcogotha. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Arakeitu hore director witagwo Fred Afune makofi mega. God is good and all the time. I will ride on the protocol already established. I am going to deviate a bit from the French that has been spoken here for a while and say that on behalf of Dr. S.K. Macharia, our Vice Chair, Gathoni Macharia, our Managing Director, Oshiro Aruru, and all the members of staff at Raw Media Services, Pole sana to you, Muturi, and the family. I think we're here to celebrate a life well lived. And I also think that although I never had a chance to meet your father, through you for the past 24 years, I have been able to meet him because of the kind of son he raised. We have never given you a memo at some point. Mheshimiwa Gathoni was your boss. There was Zulu there. There was Edith, and now there's Jeff. Nobody has ever come to complain about you. You are honest, you are reliable, you are dependable, and I have seen you since you were tall, young, and handsome. Now you're tall and handsome. I am not sure about young anymore, but you've grown. You've become
a pillar for the station, training the other young people who come along. So the legacy of your father will live through you, and many of the guys that you have raised, Wakina Njuguna, and all the other people that you are guiding. Benjamin, we have to talk. I'm not sure whether you've guided him well enough. He says he prays for Gadoni, but he doesn't say whether he prays for me, you know. So mine is to appreciate the kind of colleague, employee, and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, poleni sana, may Mzee rest in peace, and we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Thank you. Thank you. Asante sana. So atagathi mathianagia na aini haria mari marugamane megwitwo, just stand up mbere wa gicirogamai haria muri rugamai tu ndiramenya ni mukuheo kanya kau karagu ndurugame bene githani ndamuona ndiramenya ni mekuheo kanya ni mchungaji lakini to appreciate idea ya nitondo wa kunyitirira muturi wa mwiro tumahori makofi mega ndiramenya ni mekuheo kanya kao ni mchungaji karaide. Asante sana mchungaji, nitwarikia. Thank you sana. Thank you.